Ũmũthĩ nĩ ũrahũthĩra ciugo iterĩga kũigua. Libre ni bread. Yagarũranagia ũguo rĩu nĩ mabangĩtwo libre. Tene kwĩ andũ mawĩtaga mũhoti. Marutĩte mwerekera kũrĩ kambuni ithondekaga mĩgate ĩno ya mbofurũ. Na kiugo mbofurũ. Nĩguo mũndũ akathiĩ ndere mbofurũ ĩmwe. Mbofurũ yatũmĩkaga matukũ macio marathirire. Not very long ago. Hĩndĩ no mũgate wa buroko warĩ the recent past. Rĩu mũgate ũgĩtagwo wa mbofurũ tondũ nĩ kũrĩ ya ngando, nĩ kũrĩ mĩgate ĩtigaine. Nĩ marutĩte mwerekera atĩrĩrĩ, kambuni icio cikandĩkaga ũritũ wa mũgate ũrĩkũ? Ũritũ wa mũgate. Na ndona post yao thĩinĩ wa social media rĩ, reactions ona nĩcio cirangenia. Cia Kenya. Akenya aingĩ nĩ maretĩkania atĩrĩrĩ, mĩgate ĩthiĩte nyihĩte. That is true. Mĩgate yake nyihire. No, you know we are very quantity oriented. No, mĩgate nĩ yanyihire. You see what? Iganda cia gũthondeka mĩgate nacio nĩ ciaingĩhire. Tita tene. Actually tene most of us would only see loaf. No ndũngĩimagine atĩ ona kĩarĩ ta kĩroto atĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ ũgathiĩ kĩganda-inĩ kĩa mĩgate. Ona mũndũ ndeciragia ũrĩa ũngĩthiĩ Dubai. Ũthiĩ kĩganda-inĩ gĩa gũthondeka mĩgate. Yes. Ũcoke ta rĩu andũ arĩa mathiaga atua me cukuru rĩ. Rĩngĩ mwathiaga ta rĩu mũgathiĩ kĩganda-inĩ gĩa gũthondeka soda. Mũkerwo mũndũ anyue soda ĩrĩa angĩhota. Ũgeciria no ũnyue inyanya. Wanyua igĩrĩ. Ũkaga nginya space ya kwĩrũka. Kwĩrũka ũkamĩruta. So wanyua Sprite. Wathuranĩria na Coke. Rĩu mũgate warĩ precious. It still is, but not as much. Nĩ wa imagine ũrĩa ũngĩthiĩ kĩganda-inĩ kĩu ũrĩe mĩgate ĩna. Kwanja ĩ mĩhiũ. Actually no one knew kũrĩa kĩganda kĩa mĩgate gĩkoragwo. No anga the lucky few arĩa bakĩre na ndoo marutaga wĩra iganda-inĩ cia mĩgate. Yes. Maigua kwĩ kĩmwe Thĩka na ingĩ industry. Na nĩ mũgate wa tene rĩ, ndwarĩ sliced. Wokire ũyũka kĩndũ gĩtagwo ugatusi. Mũgate nĩ ũdivolvetwo over the years. To tene rĩ, guo naguo no wahingire marima ma ufisadi. Wa slice ro. Nĩ tondũ no ũganie the national cake. Yes. Ũkamenya mũgate ũkorwo na slice cigana. Ndũrĩa igana. No mũgate wa tene rĩ, na nĩkĩo mara insist ũhoro wa weight rĩ, wakoragwo 500 grams net. Jiganĩru. 500 grams. Ona ũkĩũthukia nĩ waiguaga wĩna ũritũ. Wa thikũ ici wĩna kohũthũ keho. No mũgate nĩ mahũthine no ũkĩnyiha. Kwĩ andũ magiuga packaging nĩyo yahũthire. No. Nĩ ũrĩa ũngĩ warĩ na karatathi nginya karatathi kanungaga mũgate. Na andũ arĩa marĩ na malnutrition kidogo nĩ matanukaga karatathi. Ũtarajia gũbakwo na naironi. Rĩu nĩ mendekithĩtie mũgate ũcio ũkandĩkagwo the weight. Na ũkandĩkwo nginya fortified ingredients na expiry date. Yes. Rĩu mũgate wa thikũ icio na kũũtumũra nĩ kĩbarua. Ndiĩ kanyamũ kau kahingaga haha igũrũ narĩ korwo nĩko kahingaga ihiko. Heka gasero tebu gakoragwo hau. Ha mũgate. Actually eventually ũtaroraga kĩratathi. Kanyamũ kau gatarĩ na kahiũ ndũngĩgatinia. Na nĩko gakoragwo kandĩkĩtwo expiry wagatinia ĩgakatĩa ĩkora. You see, mũgate wa tene rĩ, nĩguo kũrehe revolution ũrĩa wathire rĩ, wathimagwo na kahiũ. Na kahiũ na mũgate ũcio nĩ watinangagio slice wendu. Yes. A pieces. No korwo nĩ wathiĩ andũ ta 10. Yusi nĩ mũihũru 500 grams. No kaihũra wega. Ũmũthĩ rĩu rĩ andũ maragũra mĩgate ĩno ĩtagwo ya family. Na wa family wa tene warĩ mũgate mũnene. Ũrĩa wetagwo ndirĩga. No, by the way mĩgate ĩyo ndĩigagwo nduka thĩinĩ. Ndĩigagwo haha mbere. Display. Mũgate waihũra counter nĩ kũraiha. Yes. Ũgĩcoka rĩu ũyũka rĩ, mũgate wa slice. Na slice icio ithiaga inyihĩtio ingredient.
igasekera na nginya texture ikahutha mugate wa tene gikonire ni kiarĩ irio kava ya iguru ndio mugate wa rĩu twekaga mugate tene rĩ ũkawoya ũkawĩitĩrĩria soda rĩ ukavo gathegeja kahororera thota ukaroma rĩu wale udigwe cia no nyitirira soda ngima no you can't ni muhuthu wetu swati ni wale mumata alafu goka sira ici cia mbere ri manufacturers ri na audio ni kimeciritie ri sira ici ya mbere ri na ya mwisho ri cia na tare cio defense ya mugate ici ri ndugu sio na family indi ri ciana ni cia naga sira ici ya mbere ni yakwa na tutikagianire na kimami wanyu ri ugatiri o mundu ni sira ici ithatu woya ya mbere ukuoya ici igire ukona wa mbere weherere mugate wa tene kunina mugima wi waikeri ya bataraga appetite ya mundu wi secondary teenage appetite kwaje ni guthuvia no mundu ni aguthanginya mugate ucio mugima na ikondo kuria andu mauri yakinya na mai ore mundu ndere-ini cia rui adore mubaru roire migate no yare ndironi agitrendi akahihinya ikucemanithie compress kagwa space ko katikati ni mingi ano antara ni mwagura mwata mwakora katikati ni kirima kiiga na Mungu ukamanya there was corruption we were wasted ukamanya vacuum ino mwadali ole adu mwatujo mwata ndikushira ni see through ukiasira ici wega uguo ni ukoro ukihitũkia utheri na ndubatie isi penally niguo kire andu othu ebutu gocio ndugatuika andu wa ciana ugakuria to ugatobokia tothi cai-ini koguo we mũrima andu no mone wikuo tatu utaiko we mukuru ri ndungitobokia atero mothe ndungika uguo ukutiga gikombe ukwenyukira thiini ucio watobokagia no kauma wi mugima o uria Viteri oro cio ndio batio revisit ni ara maroraga uagiriru wa indo iria irendio mugate ucio okio uritu haria wari mugate wari muritu no kuete iri uguo ri no igua hena weight you see no oguo kunjiraga ri thaici mugate wa kawaida ti family nyingi ri mugate wa kawaida uraigana family ai umwe ndungiigana riu maragura ino ya family size kana ukagura iri tene ndungiakuria muci uragura mugate iri migate iri mugitwara ko kai kwina ageni iri kari ko mutindia ona mugera iro migate tetu tata guori ni a space aguo ukari omuthi rucio mukaskip na migate dia hitha gwe igwo handu muramiona ndiro yeherere ombia vamos vaya na bote.